tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio aweze contest. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa ITINA Rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Fafi kaunti-inĩ ya Garissa rungu rwa kĩama kĩa UDA, akiuga gatiba ya bũrũri yagĩrĩirwo kũrorwo kerĩ nĩguo gwĩtĩkĩria president gwathana makĩria ya matĩna merĩ ma mĩaka 10 na gwĩtĩkĩrio kũrũgama rĩngĩ akorwo ndakinyĩtie mĩaka 75. Sala ya Kuba ugĩte president ũraruta wĩra wega ndagĩrĩirwo gũtigithio wĩra nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa 142 gĩa katiba kĩrĩa gĩathanĩte president athanage matĩna merĩ tu. Sala aroiga kũrĩ na gĩkundi kĩa bunge ya kĩama kĩa UDA arĩa maracora ndereti ya kwendekithia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa katiba kieherio. Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza program zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya 2 terms. Nĩ mĩario yagĩirwo kĩanene kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrekereirie ndũmĩrĩri gĩkiuga atĩ macio nĩ meciria ma Sala ya Kuba ta mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti mũrũgamo wa kĩama. Kĩama kĩu kĩongereire atĩ gũtikoretwo na mĩario ya mũthemba ũyũ na maitho mothe ma kĩama merekeirio mĩhang'o-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro na gĩtikũgucio maũndũ-inĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Johnson Muthama augĩte kĩama gĩgũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru matĩna merĩ ma wathani wa president na gũtigũkorwo na mĩario ya kwarĩrĩria kweherio gwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa katiba. Ona bunge ya mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mararakĩtwo nĩ mĩario ĩno makiuga kĩama kĩa UDA nĩ gĩtete mwerekera amu kũrĩ na maũndũ kĩondo kĩgima marĩa marathumbũra Kenya na marabatara nja cia naihenya no ti ndereti ya gũcenjia katiba mĩeri 3 tu thutha wa gĩthurano. The UDA administration is consumed by quest for revenge, blame games, looking for bogeymen, and scheming to stay in power, while the country starts regressing into its old ways very early in the life of this new administration. We are calling out President Ruto and his administration. It is time for Ruto and his administration to govern. We know ourselves as politicians. You send a small squirrel to test for you the waters, whether there is maize in the granary. We know each other. That is what the young man was doing. But I want to advise them that they can postpone that for another day. We know it is coming, and we are waiting for it. We know one day, before this term ends, that matter will come, either through parliament or through another means. We are waiting for it. But the only advice we want to issue now, as colleagues in politics, it is too early to talk about that. Abunge amaugĩte kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza matirĩ marakumbũka nĩo maratwarithia thirikari na Kenya nĩ mekwaga mwĩhoko akorwo maũndũ marĩa maramahatĩrĩria matigũtangĩkĩrwo narua. We remind the president and his team that the country is crying for leadership. The country is crying for leaders that will bring it together and also make the decisions needed to tackle the monumental challenges our people are going through. Issues of wanting to say term limit, and you have not worked. What do you want to limit this term to if it's not for work? So those people who are around the president who want to keep this country hot, we are tired. Abunge a mũng'ethanĩro morotete abunge ya UDA na maminista amwe nĩ ũndũ wa kũrekereria mĩario ĩtarĩ ĩrekĩrwo mũkonde nĩ thirikari makiuga nĩ maratuhũka na gũconorithia thirikari. Ndereti ĩno ĩngĩkinyio bunge-inĩ cierĩ yagĩrĩirwo kũnyitwo mbaru nĩ makĩria ma nuthu ya abunge ĩtanatwarwo kũrĩ mũingĩ kura-inĩ ya mawoni. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.